naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Kiroto giaku mwaka uyu ni kugia na mugunda. Kaingi nima ni twendaga kuhingia kioneki giki no tukaingirwo ni guoya wa gucemania na andu magutwenderia riera, no ndu uyu gatutiga na ciuria nyingi muno. Ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni. Tabarira ya umuthi tubangite gukurora we ukoretwo ukiuga ni urenda broti, no ukarigwo ukwanjia ha niguo wone handu hega ukuigithia na thayo wa meciria, na niguo wikire wira ni broti cia matugucagurire ni tugucoka tuigue wira wa muigithia wa kambuni ino na tukuonio nawe uri ungitwika umwe wao. Thutha-ini ni tugukwiyira thiri ciganona cingiguteithia ukigura mugunda, noho tuhure cabi o ringi ndereti cia wira wa contractor kuma kiumia kiria kingi. Tugutiga ni twahingia kioneki gitu na tugutare kuria deals njega iri. Ni twaranirie mitambo-ini itu tuthie na mbere kumenyana o hamwe na guteithania. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku, na o ta mutugo o mundu ni murore. Ndugamite haha Samima Rice Gardens he maundu maiganona mundu araigua, na nimo uhoreru, thayo na kuhura mbica haria mucii waku ukarugama. Guku gucagurire broti cie thiini wa master planned gated community, handu ungiakira family yaku mucii muthaka. Ona ndugecuranie uhoro wa amenities ta bara, mai, thitima, tondu nacio guku ni iroretwo. No makiria nie ndirona ni tukwaraniria na mwene kioneki giki atwire kihumo gia kiroto giake na uria mahotete guturia ngumo ya kudeliver prime real estate ina thogora mubashirire. Thank you, Garana. Karibu sana. Asante sana. What a beautiful place. Thank you very much. Guku niguo mukiraga mugakoma mugokirio ni nyoni. Guku nikuo tukiraga tugakoma na tugokirio ni nyoni niguo waiga. Twiri horo wa project ino, kihumo kia dream yanyu na kiria murendia. Ni wega muno ni mweke uyu wa gukuonia Samima Rice Garden nigetha wone vision itu, tondu guku nikuo tugaga ungigia na kiroto kia kugia na nyumba mucii waku, guku nikuo ungiaka mucii riera-ini riega, kundu kwega na kundu kwama. Kiria turamwenderia guku Garana ri twina mai, bara ni njake, ona ni tukuona ni ndirona ni guthondekwo irathondekwo, ona ni turi na common areas, na makiria muno ma common areas kwina mai, kwina thitima, kwina amenities cia future planning. Ploti citu ciothe ciina title to na demarcation ciothe ciekuo, kwina beacon na beacon iyo iriganite na title ya mundu.
o mugudo wina beacon na title yayo na title yayo na tondu ni twendete environment muno ri turaiga atiriri twikire mai na solar niyo eno eu pump hito ni cia solar na makiria muno ona to pump dawa maria turekira ni ma solar onamo ona mundu angienda gwikira thitima ya solar solution issue ni turi o buroti ina miti kina faraini ni kuri miti na riu barabara ino niyo ya guikuruka na iria ingi ya kwambata o buroti ina beacon na ina namba ino ni namba 9 neno ni ngure neno nayo ni ngure neyo ingi ni ngure ici cie mwena uyu ri ni eke imwe koguo mundu no agure eke imwe mundu no agure eke imwe ici nicio eka mwena uyu ungi ri twina buroti cia 50 by 100 wow na mwina nuthu aria marenda ni he nuthu thutha wa haria garana ici nyingi ni ngure na andu ona ni manjitie kwaka reke tuthie tuone aria manjitie already ici nicio bara ni njikire hardcore ni thondeke the same standard ya rural roads nicio cirathondekire koguo they are all weather roads kwaura ndire kwamaga guku ndungikwama ni uraigua riera ni ndiraigua riera actually ona twoka riria tuguikarite haria ri tunyoni no tuo tukuinaga niguo the minimum dona muredia 1.1 million for 50 by 100 na iyo plot riu gwika atia they had deposit besha cigana urihe 50% deposit 550 ucoke ungienda kurikiriria na 90 days uria yugaga no urikiririe no ugiuga ati ni urenda extension ni tukoragwo na program cia installment twina 6 months payment installment koguo mundu no arihe na mieri 6 ingikorwo ndire na 50% tukianjia no still no book na utwire uri urenda urihage on a monthly basis wow andu aige magorete atiriri aige ni aria mokire makaiga deposit magacoka makarikia nore waremererwo no guka okaga wabici-ini akaiga payment plan yakwa ri jejeria yona nona tuka work nake waima haha ino ni block A phase 2 block B haria no ona twena phase 2 haha ya block D na niyo twekirire 1 acre na half acres koguo haha ni ta phase 2 no andu maroka mbere aria maroka makaiga marenda acre twanjirie na phase 1 andu makianjia kuga nie ri ndoka na guku rural ndirenda acre getha thondeke kamugunda ka nyumba gakwa na kamugunda tukiuga sawa reke tuthikiririe ki uria andu marenda clients aitu na uria andu marenda na andu makianjia kuiga deposit wow majia kuiga deposit tugikiuga atiriri reke twike subdivision ya phase 2 kenori irakura muno narua na makiria na keno ni the future. This is truly the future. Kuma Nairobi ukinya Keno ni 45 minutes. Really? Na gukiria muno ri riu twi Samima Rice Garden turakuhe suburb ya Keno town njega uriukiragio ni nyoni riera riega kwi bara kwi mai kwi thitima na bei mubashirire andu aingi muno ri ni menda kumenya process tutware through the process yothe kiria mugiri aheagwo okari ambaga guka akona mugunda ndirenda buroti 62 kana 60 kana 61 riu njira yuria gwika tugamuhe offer letter ikaiga we ni wathura 62 ni wanjira urenda gwikira deposit igana atia no uri urenda kuriha tugakuhe icio ciothe iyo ri no utware bengi uige deposit
account itu Equity. Na mundu no atwarire wakiri wake amucekere to nie njitikitie tagiai wakiri wanyu arore kana ni turaria na kuri aingi mathiaga kuri wakiri na wakiri magatwita na tukamahe information itu na tukamahe ona wakiri witu waiga deposit tugakuhe sales agreement riu kiu ni contract iyo niwe kwiraga urihe muthenya muna urihe muthenya muna na muthenya muna warikia ni tugakune title warikia kuriha tukandika marua ma land board nigetha tugiheo approval no ga sign marua ma kiria ma transfer ya title iyo riu ciothe ciũnganagio ni wakiri agacitwara registrar in a short time ugakorwo wina title yaku no mundu akiriha bei ya mwisho ni akoragwa guarantee to title yake ni kuma guaranteed ninge korwo ndirenda kugura broti no ndire tayari gwakari ni njitikiritio na ni kahinda kaigana atia heagwo ati no muhaka njake tariu toyo aigire ndari tayari no ni ararima nigetha eigire kiria broti yake wega kuongerera hau ri twamuhandiire miti agicoka akiuga atiriri ona ni ndirenda kwihandira miti na akihanda tumerite miaka 3 uguo ukorwo ni uraka nigetha at least in the next 3 years turionaga micii guku tutirionaga githaka garana kireke gwire undu ungi twiciragia ati no andu a Kenya maragura tamenya ici ciguretwo ni andu a diaspora Kenyans aria maikaraga diaspora Kenyans aria maikaraga diaspora kuri a America kuri a England ona nyumba ino irakwo haha ni tuguthie tumione irakwo ni mundu wi Ruraya ena mundu wi guku no ni atwiraga atiriri ndorerai mumenye gutiranangwo na tukamurorera tondu twina security guku na ki kogo neiguaga ari comfortable no wake Ruraya kogo indo ciake itikuiywo itiraiywo mundu ndegwita mahiga na ma steel agioka gurora akore ni ciaiywo indo ciake ciothe ci hau thiini onake angihura thimu naige ni arenda guthie make video call mone ni maguciona ci hau riu reke ngutware he mundu wakite akarikia gwaka ne eguku guku ni kundu mundu aikaraga na agathie tauni kuruta wira reke ngwire ni nyendete kuona kindu ta giki tondu in another 3 years mugoka guku mutigetikia kwari githaka riu ri kuma bara ukinya mucie kuihurie nyumba na barabara ni ciakirwo iyo ni mai guku mai meguku kila kitu mundu angienda giguku na ni akite mucie mwega muthaka ni muthaka muno na ni tukoragwo na design na cikarorwo akorwo ndurenda kuoya design iria twina cio twina 4 designs akorwo ni ndurenda kuwakana design icio twina cio tukuheaga architect wicho akaria na architect wanyu at least mugoka ina compromise gataguthukia the look and feel of the neighborhood koguo aria matakinyete ni kurima marimaga aria matakinyete gwaka aria matari tayari gwaka ni kurima marimaga ona aria me diaspora meraga andu ao moke marime na nigetha miti ikorwo yakura iyo yothe i barabara miti kuri andu mahandite eni na riera ni kwega ithio ni tuona na maitho na twetikia ni migunda ikuo twacoka twetikia andu ni maraka tondu nyumba ikiri haha ni tuona haria mai marauma ni tuona indo ciothe iria ikuo na ginya barabara ni twakiona ni all weather road we ta mwendia wa guku na mwene guku mwene kiroto gikiri ungira mwiroreri witu atia experience ya Samira Marais ni ya mwanya na ukugia na thayo wa meciria thayo wa ngoro tondu haha ni handu hega ni hathaka na process itu ni so simple ona ndungikorwo ugiciriria ma stress maige ma gukonwo wakiona nyumba thaka guko ni town ahandite ginya miti haha akahanda mahua na miti agurire plot igere akiuga reke agie na kamugunda gake kanini ke haria twakena we ni guka na utucerera guku Samira Marais Gardens
nĩ tũkuonaga kameme, nĩ tũkenaga tũgĩkuona na tũkeyũria ithuĩ tũgakinya hau kwĩrorerwo rĩu nĩ woka na nĩ watũkenia ngoro. Thank you very much. You're welcome and thank you and congratulations. Ũyũ nĩ wĩra mwega. Ũyũ nĩ wĩra mwega. Wahe thayũ na wahe gĩkeno. Nĩma nĩ weiguĩra Samima Rice Gardens nĩ makĩria ma broti. Nĩ mweke wa kwĩbanga gatene na kwĩgwatĩra mũgũnda kũndũ kwĩna potential nene ya gũkũra. Nĩ tũgathiĩ na mbere na ndereti ĩno kiumia gĩũkĩte tũgĩcokagia ciũria ciaku. No reke nyambe njokie cia mwanya mũrĩtie. Wa mbere, kana broti ici ciĩna taito. Anja nĩ tiki taito ĩho. Kĩũria kĩngĩ, kana nĩ haraihu na bara. Tamaka no kilomita 3 tu kuma barabara ya Thika Nyeri Road. Na makĩria kana kwĩna maĩ na thitima. Ndaciona na maitho. Gũkũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Ngũririkania atĩ angĩkorwo ũracaria broti ũngĩgũra na wake orĩo, gũkũ Samima Rice nĩkuo gwaku. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra broti na wake orĩo, wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ, ona kana ũrĩhage o kahora. Development ĩno ya Samima Rice Gardens nĩ ĩgũkũhe options ũngĩcagũrĩra. Na nĩguo ũmenye rũgano rũrũ nĩ rwa ma tũrakũhe, reke tũigue kuma kwĩ mũgũri wa project ĩno atwĩre akenirio nĩ project ĩno nĩkĩ nginya akinye gwaka mũciĩ kĩrorerwa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Paul Kĩarie wa Ndung'u, na ha wĩra ngoragwo ndĩ mwarimũ wa secondary school. Ndĩ mũikari wa gũkũ Keno na no kuo ngĩrutagĩra wĩra. Mbere nene ndaiguire ũhoro wa Samima kũhĩtũkĩra advert through Kameme. Hĩndĩ ĩyo ndaiguire he mũgũnda ũratangathwo wĩ hakuhĩ na harĩa ndarutagĩra wĩra gũkũ Keno, tondũ niĩ ndutagĩra wĩra mwena wa Makũyũ, na magwĩta ofici ciao kũrĩa ciarĩ. Mũthenya ũmwe ngiumĩra wĩra ngĩgerera ofici-inĩ ciao na ngĩũrangia ciũria cigana na ikoniĩ Samima Rice Gardens, na thutha ũcio tũkĩaria nao makĩnjĩra nĩ megũkĩndwara kũrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ, na nĩho rĩu ndahotire kũmenya ũhoro wa Samima na ngĩkĩona kũrĩa Samima Rice Gardens ĩrĩ. Njuge mbere nene ndaingĩrire mwena wa Keno mwaka wa 2015 nĩguo ndahotire kwandĩkwo wĩra gũkũ, na gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2015 na nginya mwaka wa 2023 nĩ ndaigithĩtie o gũkũ Keno. Nĩ ngoretwo ndĩna broti ingĩ o mwena ũyũ wa Keno, no hĩndĩ ĩyo ndokire Samima Rice Gardens ngĩona ũyũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ndũire ndĩrirĩirie, nĩ gũkorwo nĩ harĩa warĩ from main road, gũkorwo nĩ ũrĩa mũgũnda ũcio waikarĩte, na thutha wa gũteretanga na ene mũgũnda ũcio ndaigua cioneki iria ciĩ nacio ikĩngucĩrĩria makĩria mũno gũka gũkũ Samima njigithie na ngĩe na kĩroto gĩa kũgĩa na mũciĩ. Ingĩringithania na mĩgũnda kana broti ingĩ iria ngoretwo nacio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Makũyũ, ũndũ ũmwe nyendete wa Samima kana wangucĩrĩirie ũkoniĩ Samima nĩ kĩroto kĩao atĩ nĩ mekũgĩa na gated community kana controlled development, harĩa atĩ maiga nĩ mũgũnda wa gwaka nyũmba ya gũikara, nĩ megũbuatĩrĩra mĩtaratara ĩyo na twĩkore arĩa twĩho twĩ aikari tu, no tũtitukanĩte na andũ a biacara kana nyũmba cia gũikara. Ũndũ wangucĩrĩirie ũhoro wa Samima nĩ atĩ mũgũnda kũringana na mĩtaratara ĩrĩa niĩ ndoĩ na ĩrĩa ndatarĩtwo nĩ mawakiri makwa, nĩ ndonire Samima ĩ ũtheri-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndagũraga mũgũnda ũyũ nĩ kwarĩ na endia kana endia angĩ a mĩgũnda makoretwo magĩtangathwo mĩtandao-inĩ ũrĩa matwarithĩtie aigithia ao na angĩ makoima na kũrwo nĩ indo ciao. No hĩndĩ ĩyo ndabuatĩrĩire mĩtaratara ya Samima ndĩna ũtorani wa wakiri wakwa, nĩ ndonire Samima nĩ mũgũnda mũtheru wĩna ũtheri, na in terms of documentation kana kĩrĩa mũndũ angĩkĩenda agũra mũgũnda ta title deed, nĩ maacuire atĩ
ndarĩkia thũgũrĩ kana ndarĩkia kũmarĩha title deed nĩ ngũkorwo ndĩ nayo, na ũndũ ũcio no agĩcokire ũkĩhinga hĩndĩ ĩyo twakĩingĩrire mĩtaratara-inĩ ya ũgũrani wa mũgũnda nao. Nĩ ndataragwo nĩ wokiri ũhoro wa mĩtaratara ya thũgũri kana wĩigithia wa mĩgũnda, na hĩndĩ ĩyo twambanĩrĩirie nao, angĩkorwo no ndirikane wega kwarĩ mweri-inĩ wa Mũgwanja, no ndiahotire kũrĩha mũgũnda ũcio wĩ wothe hamwe. Nĩ ndaheirwo kahinda karĩa ndakĩheirwo na nĩguo ngĩhote gũkĩrĩkia kũrĩha mũgũnda ũcio, na njuge wega atĩ nĩ niĩ ndegirĩrĩirie kũheo title deed tondũ ndiarĩkĩtie kũrĩha. No hĩndĩ ĩyo ndarĩkirie kũrĩha, oirio ihinda inini rĩa thĩ wa wiki 5 gũkorwo ngĩnengerwo title yakwa ĩrĩtwo-inĩ rĩakwa ĩrĩa yahotithirie kũgĩa na ũmĩrĩru wa kũigithia. Imona thutha ũcio, thutha wa gũka nĩ ngucĩtie arata akwa, na hĩndĩ ĩyo ndamonirie moke onao nĩ metĩkanĩirie na niĩ atĩ kũndũ gũkũ nĩ kwega, kwĩna value, na amwe ao nĩ metĩkĩrire kũgũra, amwe tũrutithanagia wĩra nao, angĩ price ya mũgũnda ũcio nĩ gũkĩambatĩra. Ona angĩkorwo mbeca wĩnacio bengi, ona angĩkorwo wĩna haraka hihi ya kwenda gũtua mbeca icio mũgũnda, ndũkahũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Kũngĩhotekeka engage wokiri wĩna ũhũgĩrĩru ũkoniĩ ũgũri wa mĩgũnda, and then we mwenyewe do your own due diligence ĩkoniĩ mũgũnda. Ũria arĩa mariganĩtie na mũgũnda ũcio, hũthĩra registries iria twĩnacio gwĩka search, na ũndũ ũngĩ no ũrie history ya mũgũnda ũcio, tondũ maũndũ macio nĩmo macokaga makagarũrũka mũndũ. Wakora handũ nĩ wagũrire, yarĩ korwo bara, warĩ ũkorwo mũgũnda wa mũingĩ, kana nĩ wagũrire ũgekora ningĩ mũgũnda ũcio na ndũkinyanĩirie gĩthimo kĩrĩa mweranĩte. No korwo erĩtwo mũgũnda ũcio nĩ 50 by 100, no hĩndĩ ĩyo ũgũrire na warĩkia kũgũra, ũgĩũka on the ground ũrakora mũgũnda ũcio ndũkinyĩte gĩthimi kĩu. Koguo ingĩra mwĩroreri ũndũ ũmwe, ndũkagĩe na ihenya rĩa thũgũrĩ ya mũgũnda kana ng'ũndũ. Rũmĩrĩra mĩtaratara yothe na ũhũthĩre andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda. O mũndũ o wothe kuma ũnini-inĩ wake, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo erirĩirie gũkorwo ena handũ harĩa angĩta hake. Na gĩkĩ nĩ kĩroto kĩahingire, nĩ tondũ nĩ ũhoro wambĩrĩirie hingo ya COVID-19, hĩndĩ ĩyo tuonaga wagagu wa gũikara tũrĩ aingĩ hamwe thĩinĩ wa plots, tũkona ũgwati wa mũrimũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ watũgucĩrĩirie mũno na tũkĩhoya Ngai mũno atĩ ihinda hihi no rĩkinye atĩ mũndũ ekore handũ hake, nĩguo ũndũ ta ũyũ ũngĩkaimĩra rĩngĩ wĩigue wĩgitĩrĩte wega. Koguo niĩ hakwa ingiuga nĩ achievement ngũtũra ngeneire mũtũrĩre-inĩ wakwa, achievement itakerira, na achievement ĩmwe ya iria ciarĩ kĩroto-inĩ gĩakwa ndĩ mũnini. Ona ota family gũtirĩ ũta expressaga satisfaction yake, na akaigua iganĩire na gũkena nĩ gũkorwo atĩ nĩ twĩgwatĩire handũ tũngĩta haitũ. Ũndũ wa mbere ngũkwĩra we mwĩroreri nĩ atĩ hingo ciothe ũngĩrota atĩ no wende gũkagĩa na investment mwena-inĩ wa real estate, ndũkagĩe na guoya. Tiga gwĩtigĩrĩra hanene, thiĩ approach andũ ta Samima, andũ credible, mũikare thĩ mwaranĩrie. Ũndũ wa kerĩ, wagĩa na kĩroto gĩa gwaka, tiga kuona thogora wa mwako wĩ wothe, tondũ hĩndĩ ĩyo wanjĩrĩria gwaka, harĩa waigĩrĩra ihiga na thimiti ndũgacoka ho rĩngĩ. Kahora to mwaka wake na ihinda inini, ta andũ amwe ũguo makaga, onokorwo gũtĩki mĩaka mĩingĩ, ithuothe tũtikinyanagĩria iroto citũ na ihinda rĩiganaine. Kwa amwe matĩkaga long, arĩa angĩ nĩ matĩkaga kahinda kanini. No ũndũ nĩ atĩ angĩkorwo wĩ determined, ũndũ ũcio no ũgoka ũkinyanĩre kũringana na wendi wa Ngai. Koguo ndagetigĩre ona hanini, no arũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na ahũthĩre andũ arĩa mekũtũma iroto ciake ihinge na ũigithia wake ndũkanorĩre.
ũririkanie atĩ timu itũ ya First Avenue tũkoragwo twĩharĩirie gũkũnyita guoko nĩguo gũgũtwara thabarĩ ya wĩigithia waku. No ikinya rĩa mbere nĩwe gũtũhũrĩra thimũ na gũtwĩra kĩrĩa we ũrenda handũ hothe bũrũri wa Rũma. Kwa ihinda rĩrĩ, reke ngũhe kanya ũhũre raundi ĩmwe nyũmba-inĩ yaku. Tũgĩcokererie tũthiĩ na mbere na kũmenya maingĩ megiĩ kũruta wĩra na contractor. Hamwe na maũndũ ũbataire kũmenya ũtanamba kũigithia na mũgũnda. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ. Nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matingie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ 1:30 nginyagia 2:00 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thengio mũno nĩ gũtwarana na ithuĩ. Nĩ tũkenaga makĩria twaigua kuma kũrĩ we. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria tondũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twacokereria. Kiumia kĩhĩtũku nĩ twanyitanĩire na contractor na agĩtwĩra wĩra wake ũkoragwo ũrĩkũ. Nĩ acokirie agĩtwĩra kwaga kũrutithania wĩra na contractor ũgĩaka akoragwo arĩ ũgwati mũnene makĩria na hathara nene makĩria. Ũmũthĩ nĩ egũtũrĩkĩria ndereti ĩno nĩguo athiĩ na mbere na gũtũhĩgia o hamwe na gũtũtara. Nĩ tũthikĩrĩrie. Wambere
kwamba kuoya kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwanyitire tabarĩra ya kiumia kĩu kĩhĩtũku ngĩthomithia kana tũkĩaranĩria ũhoro wa bata wa contractor na mogwati marĩa mũndũ angĩona atarĩ na contractor. Nĩkĩo nĩ ndacoka rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Gĩcokia kĩũria gĩaku o ũrĩa mũndũ araruta wĩra nĩ kũrĩ project iria ikenagia mũndũ makĩria, na ĩrĩa yangenirie tiyo project ĩrĩa yakwa atĩ nene mũno kana ĩrĩa nini, no nĩ project ndakĩire mũthuri nyũmba ya gũikara. Mũthuri warĩ mũkũrũ wakoretwo gwa kahinda kanene endete gwaka, no mahinda magakorwo matarĩ makinyanĩru ma gwaka, no nĩ twamenyanire nake na agĩkĩndarĩria ũrĩa arenda. Ngĩmũ-introduce kwĩ architect na agĩcorerwo nyũmba, ngĩmũ-introduce gwĩ QS agĩkĩrwo BQ na tũgĩkĩanjia gwaka nyũmba yake. Ndarĩ na mbeca nyingĩ, arĩ na kabajeti o kanini, no at the end of it all nĩ twahotire kũrĩkia nyũmba yake na agĩkĩingĩra nyũmba yake na agĩkena mũno. Ũndũ ũcio wa kũmũruta kanyũmba gake karĩ kanini ka mabati tũkĩmũtwara nyũmba-inĩ yake ĩrĩa akoretwo erirĩirie ihinda inene, ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno na project ĩyo nĩ njugaga nĩyo yakwa ndĩtĩagĩra. Experience he mũndũ ũraka rĩa mbere nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na contractor wĩna experience nĩ ũgũthiĩ hathara nyingĩ mũno. Experience nĩ ũgũka na kũrĩa mũkũruta materials na ũrĩa mũgũcihũthĩra. Gwa kahinda karĩa tũkoretwo tũgĩaka nĩ tũgĩte experience na tũkamenyana na suppliers na gũkũhota gũtũsupplyĩra indo irakinyanĩria ikĩro na bei ikĩrĩ njega ĩtarĩ igũrũ. Then indo icio ciakĩrehwo site tũgacihũthĩra wega tũtegũcitanga na tũtegũgĩtinda tũgĩtharia mwako wa mũndũ, tondũ ũrĩa ũngĩgĩaka ũcoke ũtharie nĩ ũgũkorwo wathiĩ hathara. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkĩmanage labor, tondũ labor nĩ expensive mũno, na ũngĩgĩkorwo ũtarĩ na labor njega nĩ ũgũkĩruta wĩra substandard. No rĩu ithuĩ twĩna labours experience na labor qualified na labor ĩgĩtestĩtwo gwa kahinda kanene. Mũndũ no akorwo free gũtũcerera, twĩna project ikĩrĩkĩte na twĩna project itarĩkĩte, ũguo mũndũ bata nĩ abange na ithuĩ nĩguo tũkĩhoe rũtha kũrĩ ene project, tũkĩmere nĩ tũgũkorwo na ageni na no moke. Tũtananjia project ĩyo nĩ tũkoragwo na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga estimates, na nĩ tũgĩkoragwo na schedules, na nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga specification. O kĩndũ gĩothe kĩa mwako nĩ irĩ specifications, ũguo kĩrĩa twaiguithanĩria nĩkĩo tũkahũthĩra, ona ũngĩkorwo ũtarĩ ho no kĩo ithuĩ tũkahũthĩra. Then nĩ tũgĩkoragwo na supervision ya professionals arĩa angĩ, nĩ twĩkaga site meeting na site inspections, na architect na structural engineers na quantity surveyors nĩ magĩũkaga gũtũcerera. Then ithuĩ thĩinĩ wa kambuni nĩ tũrĩ department ya quality assurance, quality control, koguo nĩ magĩtũgaidaga tũgakĩheana quality ĩrĩa njega mũno na rate ĩrĩa ĩtagũkĩhatĩrĩria client. Tũtihũthagĩra indo itakinyanĩirie ikĩro, tondũ o ta ũrĩa ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twĩkaga test, na ũngĩhũthĩra indo itakinyanĩirie ikĩro wathiĩ test no igũkĩgwa, ta test citũ itikĩgwaga, koguo nĩ tũmĩkaga sure tũrahũthĩra indo iria ikinyanĩirie ikĩro na ratio ĩrĩa yagĩrĩire na harĩa kĩndũ kĩagĩrĩire. Ona mwene project atarĩ ho ndakaigue thĩna, tondũ o stage ũguo ndĩroiga tweka test nĩ tũmũtũmagĩra result cia test. O site nĩ ĩkoragwo na site manager ũrĩa ũkoragwo site throughout hĩndĩ ciothe, na site managers tũkĩandĩkaga andũ qualified. Minimum qualification nĩ diploma ya building construction, na nĩ tũkoragwo twĩna groups cia site managers arĩa maripotaga kũrĩ niĩ o mũthenya.
makaripoti wĩra ũrĩa matinda makĩruta na tũkabanga wĩra ũrĩa tũkaruta rũciũ. Suppliers gwa kahinda karĩa tũkoretwo kuo nĩ tũmenyanĩte na suppliers aingĩ several, koguo tũtikoragwo na thĩna wa gũ-source materials. Nĩ kũrĩ andũ arĩa makĩũĩkaine nĩ macapuraga indo njega na makĩrehe timu ya quality assurance na quality control nĩ makĩroraga na magakĩona kĩrĩa kĩarehwo nĩ kĩrĩa tũkwendete. In case mangĩrehe kĩrĩa na matana supply material nĩ tũmetagia samples na tũgakĩ make sure samples icio nĩ njega. Mũndũ angĩhĩtia arehe kĩndũ na tikĩo arehete samples nĩ tũmũcokithagia nginya rĩrĩa akarehe kĩrĩa tũiguithanĩirie egũtũrehe. Materials in Kenya itikoragwo ciĩ fixed, nĩ thogora ũikaraga ũgĩcenjagia mũno na nĩ thogora ũngĩaga kũrorwo ũtũmaga project ya mũndũ ĩgĩe goro mũno. Rĩu ithuĩ tũkĩanjia project nĩ tũroraga materials iria hihi gwa kahinda kau materials iria tũngĩgũra in bulk tũgakĩgũra. No tũngĩkĩremwo nĩ tũgĩikaraga thĩ na client tũgakĩmwĩra o material na nĩ yakĩgĩa goro na tũgakĩnjadilia na ũrĩa tũgũgĩka tũtegũkĩmũhatĩrĩria. Material yothe yoka nĩ tũkoragwo na records, ũguo nĩ twandĩkaga kila kitu kĩrĩa kĩarehwo site, tũgakĩmenya for instance twareherwo thimiti cigana. Nĩ tũĩ nĩ gũkoragwo na wĩici wa materials thĩinĩ wa mĩako, ona wĩici nĩ wanjagia nginya kĩndũ gĩtarĩ kĩra supply. Ĩngĩ for instance nĩ wagũra thimiti handũ, wagũra thimiti mĩhuko 100 no kamũiria kinyĩte site ĩgakorwo mĩhuko ta 10 kana 15 nĩ yeheririo. Koguo ũndũ wa mbere tũmĩkaga sure kĩrĩa ithuĩ twa order nĩ kĩarehwo, tũgagĩkorwo na records na tũgagĩtara physically, tũgatara akorwo nĩ thimiti ĩmwe nginya irĩgĩkinya iria tũkũgũrĩte na tũgaciga thito, then tũgakorwo na records ya kũruta thito na gũtũmĩra. Site citũ nĩ tũgĩkagĩra perimeter tondũ ĩyo nayo nĩ ĩcũngagĩrĩria wĩici site gũkorwo ĩtarĩ ngitĩre, na nĩ tũgĩkoragwo na security arrangements na security firms. Koguo wĩici wa materials nĩ tũkoretwo tũhũranĩte na ũhoro ũcio wa wĩici na site itũ tũgagĩkorwo tũtirĩ na issues icio cia materials gũkorwo cikĩiywo. Kwaga gũkorwo ũtarĩ na permit kana license nĩ ũndũ ũkoretwo kuo thĩinĩ wa mĩako, na risk cia gũkorwo ũtarĩ na permit no cigayanio ta maita matatũ. Wa mbere nĩ kĩwatho, tondũ gũkorwo ũtarĩ na gũkorwo mwaka waku ũgĩthiĩ na mbere ũtarĩ na permit already nĩ ũkiunĩte watho. Wa kerĩ nĩ time, tondũ wakĩigua kanjũ nĩ maroka ũkahinga mwaka waku, ũguo mwaka waku ũngĩratekire mĩeri 5 ũgakĩona nĩ wagũtha mwaka o ũkĩũrĩra kanjũ. Ũguo korwo nĩ wagĩire na permit nĩ ũngĩakire nyũmba yaku na ihenya na rĩngĩ yarĩ ya gũkomborithia, koguo mĩeri ĩno wate 5 nĩ ũgĩkomborithĩtie. Andũ nĩ monaga permit citarĩ goro, no in the long run itikoragwo ci goro. Wa gatatũ nĩ wastage ya materials, twazimu andũ nĩ megũkorogete thimiti na kanjũ yagĩũka makĩnyitwo kana mora, rĩu materials ĩyo yothe mekũhũthagĩra mũthenya ũcio ĩgatuĩka ya kũũra. Koguo mogwati nĩ maingĩ gũkorwo ũtarĩ na permit, ona indo cia andũ nĩ ciũrĩte mũno tondũ rĩu kanjũ magĩũka nĩ makuaga indo ciaku na in the process ũgakora indo iria cianyitirwo nĩ kanjũ ona ndũnakĩhota gũ claim back. Koguo no ũnyitwo, no ũhũrwo faini na nĩ ũgũte indo ciaku nyingĩ. Nguga atĩa tiga gũcokerere rĩngĩ atĩ
Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũrutithania wĩra na professionals a mwako. O kuma acoria nyũmba, engineer, contractor, amu rũgendo rũrũ rwendaga ũkanyitwo guoko nĩ team yũĩ wĩra. Ũhoro mwega nĩ atĩ ithuĩ ta First Avenue Properties nĩ tũrutithanagia wĩra na professionals maigana ũna. Nawe ũrutĩrwo wĩra wa gũkũhe thayũ wa meciria. Ũguo twarĩrie tũkũnyitithanie na mũtaaramu o wothe ũngĩenda wa real estate. Kũgũra mũgũnda no getĩĩa kuga wĩna kĩeya handũ. Nĩma nĩ kaũndũ gacanjamũraga ngoro. O ũguo gĩkeno gĩkoragwo kĩ igũrũ, noguo mogwati mangĩkũnyitũkia. Ũngĩtuĩka ndũĩ maũndũ maigana ũna, kuma ku verify title, kũmenya ũhoro wa zoning, ona kana kwĩna potential ya gũkũra. Tũgũkũiyĩra thiri cigana ũna nĩguo ndũkanauge narĩ korwo nĩ ndoĩ. Reke tũthikĩrĩrie. Ũmũthĩ tũkũrora maũndũ matiganĩte mũndũ abataire kũmenya atanamba kwĩigithia na mũgũnda nĩguo kwĩhũga kwĩnyita rũthĩa thutha-inĩ. Reke tuone maũndũ maya nĩ marĩkũ. Wa mbere, abosheke kana mũgũnda nĩ ũrĩ title na kana process ciothe cia watho nĩ ibuatĩtwo. Weka ũguo ũcoke ũtaũkwo ũrenda mũgũnda wa gwaka nyũmba ihana atĩa, amu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo zoning. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ o kũndũ nĩ gũkoragwo kũmakĩtwo, either no gwakwo nyũmba cia ũikaro wa family, gũkomborithia, ona kana cia kuonjorithia. Gwĩ kũndũ ũngĩgũra mũgũnda, no ũgirio gwakĩrĩra manyũmba manene. Ũndũ ũyũ nĩ ũgitagĩra wĩigithia waku. Wa kerĩ, nĩ harĩ bata mũno ũrĩa ũrakinya mũgũnda-inĩ ũyũ, hamwe na infrastructure. Indo ta maĩ, thitima, bara, to indo cia kawaida nĩ iheaga mũgũnda value, ona kana nĩ ũkũhota gwaka ona ihenya. Tigĩrĩra nĩ wamba gwĩkĩra maya kĩrore mũtanarĩkania na developer. Ũndũ ũngĩ, hihi nĩ mahĩtia marĩkũ agũri aingĩ mekaga makĩgũra mĩgũnda? Nĩ gũteng'erera maũndũ, gũteanĩria kũrora kana kwĩna mwĩhoko wa gũgakũra thutha-inĩ, ona kana kũhinga maitho maũndũ ma bata na gũcoka kwĩrira thutha-inĩ. No rĩu hihi wĩta mũgũri ũngĩmark time atĩa ũhotekeku wa gũkũra gwa kũu ũrenda? Kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kũrora development ĩrĩa ikuhĩrĩirie mĩgũnda ta mathukuru, mathibitarĩ, ona wonjoria. Kuona mũgũnda kũndũ kũrakũra nĩ gũkũheaga value ya matukũ megũka. Thiri tũngĩkũiyĩra ta tabarĩra ĩno na cia mwanya, amba woe kahinda, ũria ciũria, cera saiti-inĩ, no rutithanie wĩra na developers kana agents mena igweta rĩa kũhingia ciĩranĩro ciao. Kuga atĩ rĩrĩa weka homework, nĩ kwĩhonokagia mĩtangĩko ya hau thutha-inĩ na kwĩrũmaga kĩara ũkiugaga narĩ korwo nĩ ndoĩ. Ririkanaga maũndũ macio twakwĩra, nawe ndũkerira. Thutha wa kũigua tips icio, ngwĩhoka nĩ ũkwĩhũga kũgwa marima mariku na mahĩtia mangĩgwĩtwara hathara na makwagithie thayũ wa meciria. Ũngĩririkana macio twakwĩra tu, ũgũtũra wĩ mwĩgithia mũũgĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũnogoka o hanini, no ndũgathiĩ hanene, nĩ tũracokereria na kũmenya ũrĩa shape, mũigana na orientation ya broti ĩgũteithagia gũtua matua ma ũrĩa mũciĩ waku ũgũikara. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore.
gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda hata tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Woza mwokalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciauga mbere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka now, twende down low now. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũnyita guoko ikinya gwa ikinya nĩ twacokereria. Hihi nĩ ũĩ atĩ buroti nĩ makĩria ma tĩri, nĩ foundation ya mũciĩ, mũikarĩre ona wĩigithia waku. Nĩ wega kũmenya atĩ ũtanambia gwaka amba ũhũre mbica possibilities o ciothe. Kuma harĩa nyũmba ĩgwakwo, harĩa ngĩti ĩgũkorwo, harĩa kabarabara gekũgera, o nginyagia ũrĩa riũa rĩrĩmũrĩkaga nyũmba yaku. Ũmũthĩ ngwenda tũmenye ũrĩa mũigana, shape on orientation ya buroti ĩcũngagĩrĩria ũrĩa mũciĩ waku ũkũhana. Iria i hamwe na design, gardens, outdoor spaces o ciothe iteithagia mũciĩ woneke wĩ mũthaka. Reke tuone bata wa kũmenya maya mothe na kwĩbangaga tene. Ũrĩa wabanga kĩharo gĩa gwaku nĩ kĩnditamainaga makĩria ũrĩa mũciĩ waku ũkũhana, kuma harĩa nyũmba ĩrĩ, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, kitchen garden,
ona mangĩ maingĩ. Maya nĩ mamwe ma maũndũ mateithagia gũbanga mũciĩ waku. Wa mbere nĩ modern minimalist design. O nĩ kuga atĩa? Kũrĩa arĩa mendete raini nũngarũ, tũmaũndũ tũhũthũ, design ĩno nĩ ĩrutithagia wĩra o kona ya kĩharo. Kuma handũ hega ha kũhurũkĩra, kamũgũnda, ona ũrĩa riũa rĩrĩambaga kũmũrĩka mwena ũrĩkũ wa nyũmba yaku. Kuga atĩ o square meter kana ikinya rĩa gwaku nĩ rĩa bata gũtuĩra itua. Wa kerĩ nĩ family friendly design. Nĩ ũrabanga gũkagĩa na family, kana hihi ũraka ũgĩciria ũhoro wao. Design ĩno ĩrafocus na kũndũ kwĩna ũgitĩri na kwega kũrĩ ciana gũthakĩra, kũiga ngari, thitoo ya kũiga indo, ona gwĩciria ũrĩa ũngĩtiga space ya gũkanenehia mũciĩ waku thutha-inĩ. Ũndũ ũyũ gũtua buroti yaku gũciara mũciĩ wa gũkũrania na family yaku. Design ĩyo ĩngĩ nĩ nature integrated kana eco design. Haha nĩ harĩa wambaga gwĩciria ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie ta mĩtĩ, rũgĩka-inĩ kana ngĩka-inĩ cia mũciĩ ona mahũa. Nĩ harĩa ũnyitithanagia mũikarĩre wa thĩinĩ na wa nja na handũ ha kũhurũkĩra, kĩharo ona ng'emio cia maĩ. Style ĩno ĩthondekaga handũ ha kũgucĩrĩria maitho na kũigua ũgĩkenera ũhoreru wa mũciĩ ũtukaine na greeneries. Design ĩngĩ nĩ investment oriented. Angĩkorwo ũraka wonjorithagie nakuo, gwaka ũgĩciragia kũiganĩra kwa kombori yaku, no kuongerere macokio ma mbeca cia ũkombori na gĩkĩro kĩnene ona hau thutha-inĩ. Design ĩngĩ na ya mũico nĩ luxury lifestyle design. Haha nĩ harĩa mararota iroto nene ya kũndũ gated, pool cia gũthambĩra, terraces cia kũhurũkĩra, nyũmba cia agendi, ona kũndũ gwa gwĩkenera. Design ici cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ciambatagĩria gĩkĩro kĩa mũgũnda waku na gũtiga ngumo ya mũikarĩre wa igũrũ na wa kwĩrirĩrio. O buroti o harĩ ĩrĩ nĩ ĩrĩ potential yayo. Na ũrĩa ũrahũra mbica ũmũthĩ nĩguo kũbanga mũikarĩre waku wa rũciũ. Tũkũrehagĩra motaro o hamwe na inspiration nĩguo wone buroti yaku to mũgũnda. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũciĩ waku kĩrorerwa. Na rĩrĩa watua itua rĩa kũrehe maũndũ macio muoyo, timu citũ cia Upskill na iFundi Home Services cigũkorwo mũrango-inĩ waku na gũtiga nĩ twakũrania nawe. Rĩu reke tũcenjie ngia, tũkũririkanie mweke mwega wa kũigithia. Handũ ũregwatĩra makĩria ma villa, no nĩ nginya lifestyle na kuonjorithia. Wona waigithia Salia Country Resort and Holiday Homes, ũraheo wĩyathi wa kũenjoy villa yaku, na rĩrĩa ũtarahũthĩra resort ĩno ĩkamĩkomborithia na njĩra professional. Gũtigĩrĩra nĩ wona o nginyagia 150 o mweri. Wona villa yaku yarĩka, kahinda ka mĩeri 12 ũkaneo taito yaku. Wĩikare na family, ũcerage kana ũthũkũmage nayo. Nĩguo kwanjia rũgendo rũrũ, tũhũrĩre thimũ, twaranĩrie nĩguo tũkũbangĩre site visit. Ũsign sale agreement yaku na ũrĩhe deposit ya 30%. Icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora. Groundbreaking ya phase 1 ya villa ici ĩ hakuhĩ na igũthiĩ ta kũbucia kwa ritho. Ũguo twaranĩrie o mũthĩ wanjie rũgendo rwaku. Angĩkorwo nduonire kahinda ga gũkorwo na ithuĩ bus tour ya mwaka ũhĩtũkĩte, tũraugire mwaka ũyũ nĩ wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩguo ũgoka wone property ici ciothe tũkũrehagĩra na maitho maku. Amu tugaga ũtaceraga o ĩno mami wao ũĩ kũruga. Ũrĩa tũrenda rita rĩrĩ nĩ ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, ũtwĩre nĩ project ya mwena ũrĩkũ wonete tabarĩra-inĩ ĩno, na nĩ ũkenda gũthiĩ hamwe na andũ a mwĩcirĩrie ta waku. Nginya hau tũkinyĩte, ithuĩ nĩ twakũnja indo citũ cia wĩra ũmũthĩ. Gũthiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Gũtũhũrĩra thimũ, gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri, nginya gũka wabici citũ nĩ thengiũ.
twatiga ni wamenya kuria deals cia migunda miega iri wathoma maundu maigana ona utanagura mugunda wamenya ati broti iria we wicaguriire ni makiria ma tiri na makiria watarwo uria thavari ya mwako ihanaga angikorwo ni watigwo na kiuria oka na kumenya maingi ndugetigire gutuhurira thimu timu itu ĩ tayari guguteithia tabarĩra ya umuthi twamĩra Samima Rice Gardens mwena wa Keno kundu guthaka ũngĩgwatĩra broti wake mũciĩ wa kĩroto gĩaku nĩ tucemanie muthenya wa kiumia gĩũkĩte no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ nĩ rũgendo rwa gũthoma kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na ota mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Bye bye. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Usife moyo. Weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatra skiza tune.